Ndereti ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ũndũ ũmwe na marĩhi ma njoherera kũrĩ ambunge ĩkoretwo ĩhiũhĩtie itugĩ guothe bũrũri-inĩ. Akenya ũndũ ũmwe na atongoria sekta-inĩ ngũrani makĩaga gũkũrana ũrĩa ambunge mangĩkorwo magĩtia mĩcara makĩria. Mũno ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩcaya kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũrunawe wa ODM Raila Odinga makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenereria igeria rĩrĩ rĩa ambunge. Ũndũ ũrĩa wonekete kũnyita itemi inene harĩ itua rĩa mbunge gũtĩrĩria kũhĩtũkia watho ũyũ nginyagia mwaka ũkĩte. Koguo na mwamena nĩ ũhoro wanyu, niĩ ndikuma hau. Na mwarehe niĩ no ngamĩgũithia. No na thengia wa mũrũgamo ũyũ wa President Kenyatta ndeto-inĩ ĩno, ciũria ciĩgiĩ ũritũ waguo nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria gũkũ gĩcunjĩ kĩa ambunge amwe arĩa twaranĩirie nao na njĩra ya hitho mehĩtĩte gũkahĩtũkia watho ũyũ o rĩngĩ onakorwo President nĩ akũrega kũwĩkĩra kĩrore. Pass this bill and we ask the president, we respect you very much, but kindly on this one tusamehe hata 8% ya VAT ulileta ukatuwip tukapitisha. How the media wants to degrade members of parliament and the institution of parliament. It's imperative for Kenyans to know that the kind of journalists and the media houses we are dealing with today. The whole world, the whole country is being misinformed that the Parliamentary Service Commission is about greed. All agree to support this bill and make sure it passes. Say aye. He maũndũ mangĩ magĩrĩirwo nĩ gũ take precedence. Korwo economy ĩno itũ nĩ mamĩkũrĩtie in such a way atĩ nginya magoti nĩ maroneka me maingĩ rĩ, ona gũkĩongererwo mũcara no ũregete. No rĩu harĩa tũrĩ rĩ, tũngĩanjĩrĩria atĩ o mũndũ eciria kuongererwo, rĩu ũngĩigua ambunge nĩ mauga mongererwo rĩ, ũgũcoka ũkore mũndũ ũngĩ nake, andũ angĩ nao nĩ mauga mongererwo, tũgũgĩtũra o hau. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 115 gĩa gatiba ya bũrũri mũhari wa kerĩ, mũtongoria wa bũrũri angĩrega gwĩkĩra kĩrore mũtaratara wa watho na aũcokie mbunge-inĩ agĩtarĩria mũrũgamo wake. Mbunge kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire no ĩtabanĩrie watho ũyũ mũgarũrũku kũringana na mendekithia ma president. Wona akorwo ti ũguo ĩhĩtũkie watho ũyũ o rĩngĩ hatarĩ gũtĩĩa mendekithia maya ma president. Mũhari wa kana gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatiba naguo ũgathiĩ na mbere na kuga mbunge thutha wa kũmũrĩka mendekithia ma president na yage kũiganĩra namo no ĩhĩtũkie watho ũyũ rita rĩa kerĩ kũhĩtũkĩra gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kĩa ambunge mbunge-inĩ ya bũrũri. Mbunge ĩngĩhĩtũkia watho ũyũ kũringana na mũhari wa kana na kũngĩkinya mbunge nĩ yahĩtũkia watho ũyũ kũringana na mũhari wa kana gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa gatiba, Spika abatiĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 aneane mũtaratara ũyũ kũrĩ president ũrĩa ũtangĩkorwo na wĩki o tiga kũũhĩtũkia. Wona akorwo ti ũguo mũtaratara ũyũ ũtuĩke watho ĩmwe kwa ĩmwe. Na mimi vile nimesikia wananchi wakisema, wanasema wamechoka na hii mambo ya viongozi kujiongeza mshahara. Ya. Na mimi nasema mimi naungana na wananchi. Nĩ ahwipwo andũ ake, otherwise kuga ndegũcaina kana nĩ egũcaina rĩ, it's neither here nor there. Ndarateithia Wanjikũ ona agũcaina, no korwo no amete amahwip atuĩke tondũ nĩwe mwene kĩama, rĩu amere kĩama nĩ gĩakwa, nyũmba nĩ yakwa, mũgũikara ũrĩa ndeka atĩa ndauga. Kaba moigage atĩrĩrĩ, kwĩna dictatorship kuma executive. Kana itua rĩa gũtĩrĩria watho ũyũ nginyagia mwaka ũkĩte ĩrarĩ njĩra ya kũhinga Akenya maitho makorwo mariganĩrwo gwĩkinyĩria mwaka ũkĩte nĩ ũndũ wa gwetererwo, na kana ambunge aya nĩ megũtĩĩa atongoria ao nĩ ũndũ ũngĩ ũgũkorwo ũkĩiga kabirũ-inĩ uge wa atongoria aya mbunge-inĩ. Does the appraisal of members of parliament. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.